Thai thathaiya Ngai thai. Mwaki-inĩ wa Ithũri, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mĩahũ ĩtiganĩte ya athuri a Gĩkũyũ ĩcemanĩtie na muoroto wa gũtua mĩahũ ĩno kĩndũ kĩmwe. Ũyũ arĩ kĩgotho kana patron wa athuri a Juja, Mũrĩgĩ wa Waigwa. Matanya maitũ nĩ kũmenya tũrĩrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩrĩkũ, magongona tũrĩkaga mahana atĩa, gũtigakoragwo na andũ mararia mũgarũ, ona tũhete rũrĩrĩ rũrũ rũroka mũhano ũhana atĩa, tondũ njiarwa citũ to igũgĩũka. Athuri aya makiuga nĩ meharĩrĩirie gũcokia rũĩ mũkaro. Njatũkano ĩno ndĩarĩ na no ũndũ mũnene. Njatũkano yarehirwo rĩrĩa athuri amwe a kĩama meciririe kĩama no gĩkorwo kĩna mũrũgamo ũmwe gĩsiasa. Bata wa gũkorwo twĩ hamwe nĩ mũgambo witũ ũgakorwo ũkĩiguĩka twĩ hamwe Gĩkũyũ, mũkaria na mũgambo ũmwe mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ mũrĩiguĩkaga. Mũngĩenda ũndũ nĩ mũrĩhingagĩrio tondũ mũraria mwĩ kĩndũ kĩmwe. No mũngĩkorwo mũtarĩ handũ kĩndũ kĩmwe, mũkorwo mũtiganĩte, mwahũ wĩ mwanya, ũngĩ wĩ mwanya na arĩa angĩ me mwanya, gũtingĩmenyeka nĩ mwahũ ũrĩkũ ũraria kana nĩ athuri a kĩama kĩama mararia. Ithuĩ twĩharĩrie gũcokanĩrĩra ũndũ ũyũ tũrĩte ũremete, rĩu reke tũcokanĩrĩre tũtige kwahũkana. Taguo ngĩthiĩ mĩaki-inĩ yothe gũkũ sub county ciothe, tau Juja kwĩna mĩthĩgi ĩrĩ. Nao athuri ethĩ arĩa marĩ kĩama-inĩ makiuga no mende kuona ũrũmwe wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ. Thaa ici ũrakora mwanake ena mĩaka 35 ndarĩ na idea ya ũrĩa akagĩa mũciĩ kana ũrĩa akahikania. Wathiĩ kũmũhe cia kĩama ndangĩigua. Wathiĩ wamũthikĩrĩria wega kana waikara nake thĩ ũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ rĩ, ũgakora kwao kwĩna mĩgambo ĩmumĩte na thutha. Tũngĩaga kũiguana rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwene Nyaga agatũigua. Ũguo ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩenda nĩ Gĩkũyũ gĩothe gũkorwo rĩkĩaria na rwario rũmwe. Hatige kuonekanaga ta tũramenana, tũtuĩke ciana cia ithe ũmwe na ciana cia nyina ũmwe mũmbi. Tondũ nĩ ũrĩ nyoni we waingĩra kĩama ũtakinyanĩire. Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ ĩkoretwo ĩgayũkanĩtio nĩ mĩahũ kana ikundi cia cioneria 10 rĩu, no rĩu nĩ macokanĩrĩire mwaki-inĩ wa Ithũri Juja mena muoroto wa gũcokia rũĩ mũkaro. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.